Muthenya wa keri ndeto ciĩgiĩ thukuru wa anake wa Kisii nĩcio irarĩ tũnua-inĩ twaingĩ thutha wa arutani erĩ gwĩkora magĩthecangwo na kahiũ nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3. Gĩtũmi kĩnene gĩake gwĩka gĩko gĩkĩ arĩ tondũ wa kũrio gĩtũmi kĩacererwo gũthiĩ mathomo ma kĩroko ta ũrĩa ũrĩ mũtugo. Mũrutwo ũyũ no rĩorekereirio nĩ igoti rĩa Kisii na bondi thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũgeria kũragana, atigĩte aciari ake na kĩmako tondũ matireciragia no eke ũũ. The accused person is granted a bond of 100,000 with a surety or a cash bail of 50,000. The accused to be remanded at Manga Children Remand Home will mention the matter on 27th of January for pre-trial. No na thĩtahorete nake mwanake wa thukuru wa sekondari wa Mũkwerero acomorera mũnini wa mwarimu wao mũnene Fanga ũrĩa ateng'erire kũgũra thutha wa ngucanio. Mtoto alikuwa wamekosana na mwalimu maneno kidogo ya kitabu. Sasa huyo mtoto akaenda nyumbani kanunua panga, akaambia mama yake hii panga antapeleka kwa shule, kuna mwalimu tunakosana na yeye. Komanda wa borithi wa Manga aroiga mwanake ũcio agũrire rũhiũ rũu na tuba na acoka thukuru nacio arĩ na itanya rĩa gũtemanga mwalimu ũcio. Ofisa wangu walienda wakapata kiwalimu na wanafunzi na wafanyikazi wa shule wamemshika, wakamweka mahali mzuri. Ofisa walimchukua wakamleta hapa. Kijana ameandikisha taarifa yake, tunangojea walimu nao wakuje na wale wengine walikuwa karibu wakuje andikishe taarifa sawa ndio kesho tuweze kumpeleka kotini. Arutani marahinyĩrĩrio rĩu maikare marĩ maitho na makarora wega kĩrĩa arutwo makuĩte makiuma mĩciĩ nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ ta maya kũhanĩka. No na waciari magĩe na mweke wa kwaranĩria na ciana ciao. Mjaribu kuangalia mienendo ya watoto na muongeleshe watoto mahali mnaona nidhamu yao inaruka njia. Kwa hivyo naomba sisi wote kama washikadau wa mambo ya elimu na sisi polisi tushikane sisi wote tumalize hii mambo ya kuwa na tabia mbaya kwa shule. Na kila wa mzazi aongea na mtoto wake pole pole. Tumefika nyakati mbaya, watoto hawasikii wazazi tumeshindwa kitu ya kufanya. Ciĩko ici irahanĩka o ciumia igĩrĩ tu kuma thukuru ihingũrwo. Ataaramu a meciria makĩhinyĩrĩria nĩ harĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũthondeka meciria ma arutwo aya na kũmaninĩra maũndũ maingĩ moru marĩa marĩ meciria-inĩ mao na marĩa marathomire na marona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ĩrĩa makoretwo mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.